Zakaria 1. Ibuku rĩa Zakaria rĩrĩ na icunjĩ igĩrĩ itanyitanĩte. 1. Gĩcunjĩ kĩa 1 nginya 8 nĩ morathi ma mũnabii Zakaria marĩa maheanirwo mahinda mwanya mwanya gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 520 na 518 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ Kristo. Morathi maya maheanĩtwo na njĩra ya cioneki iria iraria ũhoro wa kũrũgamio rĩngĩ kwa Jerusalemu, gwakwo rĩngĩ kwa hekarũ, gũtherio kwa andũ a Ngai na ũhoro wa mahinda ma Mesaya ũrĩa ũgoka. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ 9 nginya 18 nakĩo nĩ mũgũrũrio wa ndũmĩrĩri ĩmwe ĩkoniĩ Mesaya ũrĩa ũgoka, na ĩngĩ ĩkoniĩ ũhoro wa ituĩro rĩa mũthia. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ndũmĩrĩri cia ũkanania na cia kĩĩrĩgĩrĩro. 1 nginya 8:23. Itua rĩgiĩ andũ arĩa mariganĩtie na Isiraeli. 9 1 nginya 8. Irathimo na thayũ iria igoka. 9 nginya 14:21. Zakaria 1. Mwathani gwĩta andũ ake mamũcokerere. Mweri-inĩ wa 8 mwaka-inĩ wa kerĩ wa wathani-inĩ wa Dario mũthamaki wa Perisia, nĩrĩo Mwathani aheire mũnabii Zakaria mũrũ wa Berekia na mũcũkũrũ wa Ido ndũmĩrĩri ĩno. Mwathani mwene hinya wothe erire Zakaria ere andũ atĩrĩ: niĩ Mwathani nĩndarakarĩire maithe manyu mũno, no rĩu inyuĩ ngũmwĩra atĩrĩ, njokererai na niĩ nĩngũmũcokerera. Mũtikanatũkie maithe manyu. Nĩmaheirwo ndũmĩrĩri ciakwa nĩ anabii arĩa matũũraga tene, makĩĩrwo matigacooke gũtũũra ũtũũro mũũru na wa mehia, no matianathikĩrĩria ona kana makĩnjathĩkĩra. Rĩu-rĩ, githĩ maithe manyu na anabii acio matiakuire tene? Atĩrĩrĩ, ndaheire maithe manyu mawatho na ngĩmakaania na njĩra ya anabii ndungata ciakwa, no makĩaga kũrũmbũiya, magĩkĩnyitwo nĩ mathĩna. No nĩmacokire makĩĩrira na magĩtĩkĩra atĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndamaherithirie o ta ũrĩa magĩrĩirwo, na o ta ũrĩa ndatanyĩte gwĩka. Kĩoneki kĩrĩ na mbarathi. Mũthenya wa 24 wa mweri wa 11 nĩguo wĩtagwo mweri wa Shebatũ. Ndũmĩrĩri ya Mwathani nĩyanyingĩrire niĩ mũnabii Zakaria mũrũ wa Berekia mũrũ wa Ido. Hĩndĩ ĩyo yarĩ mwaka-inĩ wa kerĩ wa wathani-inĩ wa Dario. Mwathani aheire ndũmĩrĩri ĩyo ũtukũ na njĩra ya kĩoneki. Atĩrĩrĩ, nĩndonire mũraika wa Mwathani ahaicĩte mbarathi ndune. Mũraika ũcio arũgiĩ gĩtuamba-inĩ mĩtathi-inĩ gatagatĩ, na nĩoimĩtwo thutha nĩ mbarathi ingĩ, ĩmwe ndune, ĩngĩ mbĩndũ na ĩngĩ njerũ. Ngĩmũũria atĩrĩ, mbarathi ici-rĩ nĩkĩĩ irenda kũmenyithania? Mũraika ũrĩa wanjaragĩria akĩnjokeria atĩrĩ, nĩngũkuonia ũrĩa irenda kũmenyithania. Mwathani mwene hinya wothe acitũmĩte ikarangĩre thĩ, nacio igĩcokeria mũraika wa Mwathani ũrĩa warũngiĩ mĩtathi-inĩ atĩ nĩithiũrũrũkĩte thĩ, na ikona atĩ thĩ yothe nĩhoreire. Nake mũraika ũcio akĩũria atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe rĩu-rĩ, nĩũkoretwo ũrakarĩire Jerusalemu na matũũra ma Juda mĩaka 70. Ũgũkĩikara itĩĩna rĩigana atĩa ũgĩgacoka kũiguĩra andũ aku tha? Nake Mwathani agĩcokeria mũraika ũrĩa twaragia nake na mĩgambo ya ũhoreri na ya kũũmanĩrĩria. Mũraika agĩkĩnjĩra nyanĩrĩre njugĩra Mwathani mwene hinya wothe oigĩte atĩrĩ, ndĩna wendo mũkĩru harĩ Jerusalemu na Zayuni, ningĩ nĩndarakarĩtio mũno nĩ ndũrĩrĩ icio cikaire ihoreire na irĩ na thayũ. Nĩgũkorwo rĩrĩa ndarakarĩire andũ akwa anini, cione gũthiĩ ciathire na mbere kũmanyamaria. Koguo nĩnjokereirie itũũra rĩa Jerusalemu ndĩrĩiguĩre tha. Hekarũ yakwa nĩĩgakwo rĩngĩ, ona itũũra rĩcoke rĩrũgamio rĩngĩ. Mũraika akĩnjĩra atĩrĩ, anĩrĩra rita rĩngĩ atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩ matũũra ma andũ ake nĩmagacoka kũgacĩra, acoke ateithĩrĩrie Jerusalemu na ethuurĩre itũũra rĩu rĩtuĩke rĩake kĩũmbe. Kĩoneki kĩahĩa. Atĩrĩrĩ, kĩoneki-inĩ kĩngĩ nĩndonire hĩa 4 cia ndegwa. Ngĩkĩũria mũraika ũrĩa waragia naniĩ atĩrĩ, hĩa ici nĩkĩĩ iramenyithania? Nake akĩnjokeria atĩrĩ, nĩ mothamaki ma thĩ marĩa maharaganĩtie andũ a Juda, a Isiraeli na Jerusalemu. Thutha ũcio Mwathani akĩnyonia aturiana. Ngĩkĩũria atĩrĩ, andũ aya nao maroka gwĩka atĩa? Nake akĩnjokeria atĩrĩ, mokĩte kũmakia na kũrũnda ndũrĩrĩ iria irangĩrĩirie bũrũri wa Juda na ikahurunja andũ akuo. Zakaria 2.
Kĩoneki kĩa mũndũ ũrĩ na butikamba. Kĩoneki-inĩ kĩngĩ nĩndonire mũndũ anyitĩte butikamba na moko, ngĩkĩmũria atĩrĩ, wathiĩ kũ? Nake akĩnjokeria atĩrĩ, ndathiĩ gũthima Jerusalemu, menye wariĩ na ũraihu wakuo. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũrĩa waragia naniĩ oimaumĩra, nake mũraika ũngĩ agĩũka kũmũtũnga, akĩmwĩra atĩrĩ, hanyũka ũthiĩ ũkere mwanake ũrĩa ũrĩ na butikamba atĩrĩ, Jerusalemu gũtingĩirigĩkĩra nĩ tondũ gũgũkorwo na andũ aingĩ ona mahiũ maingĩ mũno. No rĩrĩ, Mwathani eranĩire atĩ nĩwe ũgũtuĩka rũgiri rwa mwaki wa kũrĩgitagĩra, na ningĩ egũtũũra kuo na riri wake wothe. Mĩgwate kwĩrwo ĩcoke mũciĩ. Mwathani arera andũ ake atĩrĩ, nĩndamũhurunjire na mĩena yothe. No rĩu-rĩ, inyuĩ mwatahirwo, ũrai kuma Babuloni mũcoke Jerusalemu. Atĩrĩrĩ, mũndũ wa kũmũhũra-rĩ, nĩkĩ araranjikia ritho? Nĩũndũ ũcio, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe andũmĩte ngere ndũrĩrĩ iria itahĩte andũ ake atĩrĩ, Mwathani we mwene nĩwe ũkamũhũra, na inyuĩ mũtahwo nĩ andũ arĩa marĩ ngombo cianyu. Rĩrĩa ũndũ ũyũ ũkahinga, mũndũ wothe nĩakamenya atĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩwe ũndũmĩte. Andũ a Jerusalemu inai na mũrũhie, nĩndĩroka gũtũrania na inyuĩ. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Ihinda-inĩ rĩu, ndũrĩrĩ nyingĩ nĩigacokerera Mwathani na ituĩke andũ ake. Nake Mwathani nĩagatũrania na inyuĩ, na inyuĩ nĩmũkamenya atĩ nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Na rĩrĩ, Juda nĩũgacoka gũtuĩka igai rĩa Mwathani, o kũu bũrũri-inĩ ũrĩa mũtheru. Jerusalemu narĩo rĩtuĩke itũũra rĩrĩa endete gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Mũndũ o wothe nĩakire arĩ mbere ya Mwathani, nĩgũkorwo Mwathani nĩegũka oimĩte kũrĩa gwake gũtheru. Joshua 3. Mũnabii kuona Joshua mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene kĩoneki-inĩ. Mwathani nĩanyonirie kĩoneki kĩngĩ. Thĩinĩ wa kĩoneki kĩu ndonire Joshua mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Mwathani. Na rĩrĩ, Saitani arũngiĩ mwena wa ũrĩo wa Joshua eharĩirie kũmũthitanga. Mũraika wa Mwathani agĩkĩra Saitani atĩrĩ, Mwathani arogũkũũma we Saitani. Mwathani ũrĩa wendete Jerusalemu arogũkũũma we Saitani. Githĩ mũndũ ũyũ ti ta gĩcinga kĩrutĩtwo mwaki-inĩ? Na rĩrĩ, Joshua arũngiĩ hau ehumbĩte nguo irĩ gĩko. Mũraika akĩĩra arĩa mamũtungataga atĩrĩ, rutai Joshua nguo icio irĩ gĩko. Agĩcoka akĩĩra Joshua atĩrĩ, nĩndagakũrekera wĩhia waku, na nĩngũkũhe nguo ingĩ njerũ wĩkĩre. Ningĩ mũraika agĩcoka agĩatha arĩa mamũtungataga mahumbe Joshua kĩremba gĩtheru mũtwe. Meka ũguo, magĩcoka makĩmũhumba nguo theru, na mũraika wa Mwathani arĩ o hau eroreire. Mũraika ũcio wa Mwathani agĩkĩra Joshua atĩrĩ, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekuuga ũũ, ũngĩathĩkagĩra maathani makwa na ũhingagie mawĩra marĩa ngũkũhe, ũgũtũũra ũrĩ mũnene wa hekarũ yakwa na nja ciayo. Ningĩ nĩndĩiguaga mahoya maku, o ta ũrĩa njiguaga mahoya ma araika arĩa maikaraga mbere yakwa. Wee Joshua mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, ta thikĩrĩria, ona inyuĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa mũrutithanagia wĩra nake, o inyuĩ arĩa mũrĩ nyoni njega ya mahinda marĩa magoka, ta thikĩrĩriai. Nĩngũmuonia ndungata yakwa ĩrĩa ĩtagwo rũhonge. Atĩrĩrĩ, nĩngũiga mbere ya Joshua ihiga rĩmwe inene rĩrĩ na mothiũ 7. Nĩ kwandĩka ngwandĩka maandĩko igũrũ warĩo, na thengie waganu wa bũrũri ũyũ mũthenya oro ũmwe. Rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya, o mũndũ wanyu nĩagetha mũndũ ũrĩa mariganĩtie, oke makene, maikarĩte mĩthabibũ-inĩ ona mĩkũyũ-inĩ, mategũthĩnio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Zakaria 4. Kĩoneki kĩa mũtĩ wa gũcuria tawa. Mũraika ũrĩa waragia naniĩ agĩcoka agĩũka akĩnjũkĩria ta ndarĩ toro, akĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ, ndĩrona mũtĩ wa gũcuria tawa. Mũtĩ ũcio nĩ wa thahabu theri. Igũrũ waguo harĩ na mbakũri ya maguta, naguo mwene wĩna matawa 7. O tawa wĩna tũmĩberethi 7 twa gwĩkĩra maguta. Hakuhĩ na mũtĩ ũcio wa gũcuria matawa hena mĩtamaiyũ 2. Mũtĩ wa gũcuria tawa nĩguo wĩ gatagatĩ. Ngĩkĩũria mũraika ũcio atĩrĩ, indo ici nĩkĩ irenda kũmenyithania? Nake akĩnjũria atĩrĩ, kaĩ ũtoĩ? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, aca mwathi wakwa ndiũĩ. Mũraika akĩnjokeria atĩrĩ, matawa 7-rĩ nĩ maitho 7 ma Ngai marĩa monaga thĩ yothe. Ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩ, nayo mĩtamaiyũ ĩrĩa 2 ĩrĩ mwena wa na mwena wa mũtĩ wa gũcuria matawa-rĩ, nĩkĩ ĩramenyithania?
ihonge iria igĩrĩ cia mĩtamaiyũ ikuhanĩrĩirie na tũmĩberethi tũrĩa twĩrĩ twa thahabu twa gũitĩrĩra maguta ma mĩtamaiyũ nĩkĩ iramenyithania? Nake akĩnjũria atĩrĩ, kaĩ ũtoĩ? Ngĩmũcokeria atĩrĩ, aca mwathi wakwa ndiũĩ. Akĩnjĩra atĩrĩ, arĩa nĩ andũ erĩ Ngai athurĩte na akamaitĩrĩria maguta nĩgetha mamũtungatagĩre, o we mwathani wa thĩ yothe. Kĩĩranĩro kĩa Ngai kũrĩ Zarubabeli. Mũraika akĩnjĩra nginyĩrie Zarubabeli ndũmĩrĩri ya mwathani atĩrĩ, ti ũingĩ wa thigari kana hinya waku mwene ũgakũhotithia kũhotana, no nĩ Roho wakwa ũgakũhotithia. Mĩhĩnga mĩnene o ta irĩma ĩrĩa ũgatũngana nayo nĩĩgathenga mbere yaku. We nawe nĩ ũgaka hekarũ rĩngĩ, na ũkĩmĩrĩkia andũ makaanĩrĩra moige atĩrĩ, kaĩ nĩ thaka-ĩ, kaĩ nĩ thaka-ĩ. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩyanginyĩire yumĩte kũrĩ mwathani, ĩkĩnjĩra atĩrĩ, Zarubabeli nĩenjete mũthingi wa hekarũ na nĩekũmĩaka amĩrĩkie. Ũndũ ũcio wahinga-rĩ, andũ ake nĩmakamenya atĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte kũrĩ o. Atĩrĩrĩ, matirakena tondũ mwako ndũrathiĩ na mbere wega, no rĩrĩ, nĩmegũkena mona Zarubabeli agĩthiĩ na mbere na gwaka hekarũ. Zakaria 5. Kĩoneki gĩa ibuku rĩa gĩkũnjo rĩrĩ rĩera-inĩ. Nĩndacokire ngĩrora rita rĩngĩ, rita rĩrĩ ndonire ibuku rĩa gĩkũnjo rĩũmbũkĩte rĩera-inĩ. Mũraika ũrĩa wanjaragĩria akĩnjũria kĩrĩa ndona, na niĩ ngĩmũcokeria atĩ ndona ibuku rĩa gĩkũnjo rĩa mita 9 ũraihu na mita 4.5 wariĩ rĩũmbũkĩte rĩera-inĩ. Mũraika agĩkĩnjĩra atĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo kwandĩkĩtwo kĩrumi kĩrĩa gĩkũnyita bũrũri wothe. Mwena ũmwe warĩo ũroiga atĩ mũici wothe nĩagathengio bũrũri-inĩ, naguo mwena ũrĩa ũngĩ ũroiga atĩ mũndũ o wothe ũhenanagia akĩhĩtaga nĩakanyitwo eherio. Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩ nĩagatũma kĩrumi gĩkĩ kiumagare gĩthiĩ gĩgĩtonyaga nyũmba ya mũici o wothe na nyũmba ya mũndũ wothe o wothe ũhenanagia akĩhĩtaga. Gĩgatonyaga gĩgaikara nyũmba-inĩ ciao na gĩgatiga gĩaciharagania. Mũnabii kuona kĩoneki kĩa mũndũ wa nja ũrĩ gĩkabũ-inĩ. Mũraika akĩyonithania rĩngĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rora, kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrona? Kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩroka? Ngĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ? Akĩnjokeria atĩrĩ, nĩ gĩkabũ na kĩrũgamĩrĩire mehia ma bũrũri wothe. Atĩrĩrĩ, gĩkabũ kĩu kĩarĩ na ngunĩko ya cuma ya bũrũbũrũ. Na rĩrĩ, ndĩroreire ũguo ngunĩko ĩyo ĩkĩambarario, ngĩona mũndũ wa nja aikarire thĩ kũu gĩkabũ-inĩ kĩu. Mũraika akĩnjĩra atĩ mũndũ wa nja ũcio arũgamĩrĩire ũmaramari. Agĩcoka akĩhatĩrĩria mũndũ wa nja ũcio thĩinĩ wa gĩkabũ agĩgĩkunĩka. Ngĩcoka ngĩtiira maitho, ngĩona andũ a nja erĩ mombũkĩte marorete kũrĩ niĩ, marĩ na mathagu, marĩ na hinya ta ma mũhau. Andũ a nja acio magĩkĩoya gĩkabũ kĩu makĩũmbũka nakĩo magĩthiĩ. Ngĩkĩũria mũraika atĩrĩ, maratwara gĩkabũ kĩu kũ? Nake akĩnjokeria atĩrĩ, maragĩtwara Babuloni magagĩakĩre hekarũ kuo. Nayo hekarũ yarĩka-rĩ, gĩkabũ kĩu kĩrĩigwo kũu thĩinĩ nĩguo gĩthathayagio. Zakaria 6. Kĩoneki kĩa ngari 4 cia mbarathi. Ningĩ nĩndonire kĩoneki kĩngĩ. Rita rĩrĩ nĩrĩo ndonire ngari 4 cia mbarathi ikiumĩra gatagatĩ-inĩ ka irĩma igĩrĩ. Irĩma icio ciarĩ cia gĩcango. Na rĩrĩ, ngari ya mbere yagucĩtio nĩ mbarathi ndune, na ya kerĩ nĩ mbarathi njirũ, ya gatatũ nĩ mbarathi njerũ, na ya kana nĩ mbarathi mbĩndũ. Na niĩ ngĩcoka ngĩũria mũraika ũcio atĩrĩ, ngari ici nacio nĩkĩĩ iramenyithania? Nake mũraika ũcio akĩnjokeria atĩrĩ, ngari icio-rĩ, nĩ huho 4 iroima he mwathani wa thĩ yothe. Na rĩrĩ, ngari ĩrĩa yagucĩtio nĩ mbarathi ĩrĩa njirũ ĩkĩrora na rũgongo yerekeire Babilonia. Ĩrĩa yagucĩtio nĩ mbarathi njerũ ĩkĩrora na mwena wa ithũĩro, nayo ĩrĩa yagucĩtio nĩ mbarathi ĩrĩa mbĩndũ ĩkĩrora bũrũri wa nakĩanda. Mbarathi iria mbĩndũ ikiumĩra nĩ kwaganga ciagangaga ikĩenda gũthiĩ kũrangĩra thĩ. Mũraika ũcio agĩciĩra atĩrĩ, thiĩi mũkarangĩre thĩ, nacio igĩthiĩ. Thutha ũcio mũraika akĩnjĩra na kayũ kanene atĩrĩ, mbarathi iria ciathiĩ na rũgongo cierekeire Babuloni nĩciahoreria marakara ma mwathani. Watho wa gũtua Joshua mũthamaki. Ningĩ mwathani nĩaheire ndũmĩrĩri akĩnjĩra atĩrĩ, oya iheo iria iheanĩtwo nĩ Helidai, Tobija na Jedaia arĩa maracokire kuma ithamĩrio-inĩ kũrĩa Babuloni. Ũthiĩ na ihenya mũciĩ kwa Josiah mũrũ wa Zefania
Wakinya kuo ũthondeke thũmbĩ na thahabu na betha iria marakũnengerete. Ũcoke woe thũmbĩ ĩyo ũmĩkĩre mũtwe wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ti Joshua mũrũ wa Jehozadaku. Nawe ũmwĩre, Mwathani aroiga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo Rũhonge nĩakagacĩra o hau arĩ na ake hekarũ ya Mwathani rĩngĩ. We nĩwe ũkamĩaka na aheo gĩtĩĩo o ta kĩrĩa kĩaheagwo mũthamaki. Na ningĩ nĩagatha andũ ake. Nĩhakarũgama mũthĩnjĩri Ngai hau gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na marĩ erĩ marutithanie wĩra maiguithanĩtie na mahoreire. Thũmbĩ ĩyo ĩkaigwo thĩinĩ wa hekarũ ya Mwathani ĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa gĩtĩĩo harĩ Helidai, Tobija, Jedaia na Josaya. Andũ moimĩte kũndũ kũraya nĩmagoka gũteithia gwaka hekarũ ya Mwathani rĩngĩ. Rĩrĩa ĩkarĩka nĩmũkamenya atĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩwe wandũmire kũrĩ inyuĩ. Ũndũ ũcio wothe nĩũkahinga mũngĩathĩkĩra mawatho ma Mwathani Ngai wanyu na kinyi. Zakaria 7. Mwathani kũmenereria kwĩima kũhinga. Mũthenya wa 4 wa mweri wa 9 nĩguo mweri wa Kisilevu na Kĩhibirania, mwaka-inĩ wa 4 wa ũthamaki wa Dario, Mwathani nĩaheire Zakaria ndũmĩrĩri. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa andũ a Betheli matũmĩte Sherezeri na Regemu-Meleki na andũ ao mathiĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani Mwene-Hinya-Wothe makahoe kĩrathimo kĩa Mwathani, ona macoke morie athĩnjĩri Ngai na anabii atĩrĩ, nĩtwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere gũcakaya nĩ ũndũ wa gũthario kwa hekarũ. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwĩima irio mweri wothe wa 5 ta ũrĩa twatũire twĩkaga mĩaka yothe ĩrĩa yothe mĩthiru. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Mwathani aheire nĩ ĩno: ũria andũ othe a bũrũri ona athĩnjĩri Ngai atĩrĩ, rĩrĩa meimaga irio na macakayaga mweri wa 5 na wa 7 mĩaka ĩyo 70 mĩthiru-rĩ, mekaga ũguo mangocithie? Na rĩrĩa marĩaga na makanyua-rĩ, githĩ matiekaga ũguo mekenie o ene? Ũndũ ũcio nĩguo Mwathani oigĩte na njĩra ya anabii arĩa matũũraga tene. Oigĩte na njĩra ya anabii arĩa matũũraga tene, o hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu kwagacĩire na gwatũũragwo nĩ andũ aingĩ, o hĩndĩ ĩrĩa ningĩ matũũra marĩa marigicĩirie Jerusalemu o hamwe na bũrũri wa na kĩanda na wa na ithũĩro marĩ na andũ aingĩ. Gũthamio nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka. Mwathani nĩaheire Zakaria ndũmĩrĩri ĩno akĩmwĩra atĩrĩ, matukũ-inĩ ma tene-rĩ, nĩndahete andũ akwa mawatho atĩ onagai atĩ waragania nĩũrahingio, na ningĩ muonanagie ũtugi na mũiguanagĩre tha mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũtikanahinyĩrĩrie atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai, ona kana ageni arĩa matũũraga gatagatĩ-inĩ kanyu. Ona ningĩ mũtikanahinyĩrĩrie mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ ũrĩ na bata wa mũthemba mũna. Na mũtikanathugunde njĩra cia kũnũhana. No rĩrĩ, andũ akwa nĩmomirie ciongo na makĩrega gũthikĩrĩria. Momirie ciongo ciao ona ngoro ciao ta ihiga. Maga gũthikĩrĩria mataro marĩa ndamatũmĩire na njĩra ya anabii arĩa matũũraga tene-rĩ, ndarakarire mũno, na tondũ matianathikĩrĩria rĩrĩa ndamaragĩria, na niĩ ndianamacokeria rĩrĩa mahoire. Ndamahatire o ta hĩndĩ ya kĩhuhũkanio magĩthiĩ gũtũũra mabũrũri mageni. Bũrũri ũyũ mũthaka ũguo ũgĩtigwo ũrĩ maganjo na gũtarĩ mũndũ ona ũmwe wa kũũtũũra. Zakaria 8. Mwathani kwĩranĩra nĩekũrũgamia Jerusalemu rĩngĩ. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩaheire ndũmĩrĩri ĩno akĩnjĩra atĩrĩ, nĩngoretwo ngĩĩrirĩria gũteithia Jerusalemu tondũ wa ũrĩa nyendete andũ arĩo na wendo mũmata, wendo ũrĩa ũtũmĩte ndakarĩre thũ ciarĩo. Nĩngacoka Jerusalemu na ndũũre kuo. Rĩgetagwo itũũra rĩĩhokeku, nĩkĩo kĩrĩma kĩa Mwathani Mwene-Hinya-Wothe gĩgetagwo kĩrĩma gĩtheru. Athuri na atumia marĩ na mĩtirima nĩ gũkũra magatindaga maikarĩte thĩ o kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Njĩra ciarĩo nĩ kũiyũra ikaiyũra tũhĩĩ na tũirĩtu tũgĩthakĩra kuo. Maitho-inĩ ma andũ a rũrĩrĩ rũrũ arĩa matigarĩte, ũndũ ũcio wahota kuoneka ta ũtangĩhoteka matukũ-inĩ maya. No rĩrĩ, maitho-inĩ makwa-rĩ, no gũkĩage kũhoteka. Nĩ kũhonokia ngahonokia andũ akwa kuma mabũrũri-inĩ marĩa matwarĩtwo. Nĩmacokie moimĩte mĩena ya irathĩro na ya na ithũĩro, macoke gũtũũra Jerusalemu. Magatuĩka andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wao wa ma na mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ, ũmĩrĩriai, mũrathikĩrĩria o ũhoro ũrĩa waririo.
nĩ anabii hĩndĩ ĩrĩa mũthingi wa gwaka rĩngĩ hekarũ yakwo wenjagwo. Mbere ya hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kwandĩka mũndũ wĩra ona kana gũkombora nyamũ cia wĩra. Ningĩ gũtirĩ mũndũ waiguaga arĩ mũgitĩre akiumagara kana agĩcoka mũciĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra thũ. Nĩ ũndũ nĩ ndatũmĩte andũ mokanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No rĩrĩ, rĩu tiguo ngwĩka na matigari ma rũrĩrĩ rũrũ. Atĩrĩrĩ, marĩhandaga irio matekwĩhũga. Mĩthabibũ nĩ ĩrĩciaraga thabibũ nyingĩ, mĩgũnda nayo nĩ ĩriumaga irio, na nĩ kũrĩkoragwo na mbura ya kũigana. Nĩ ndĩheaga andũ akwa arĩa marĩtigara irathimo icio ciothe. Inyuĩ andũ a Juda na Isiraeli, andũ a ndũrĩrĩ maratũire mamũrumaga, makĩmũgwetaga, makoiga atĩrĩ, mũrogwatwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩagwĩrĩire Juda na Isiraeli. No nĩ ngũmũhonokia, ndũrĩrĩ icoke kwĩrana atĩrĩ, mũrorathimwo o ta ũrĩa andũ a Juda na Isiraeli marathimĩtwo. Koguo mwĩyũmĩrĩriei na mũtige gũcoka gwĩtigĩra. Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩrĩ, rĩrĩa maithe manyu matũmire ndakare rĩ, nĩ ndatuire kũmeka ũũru na ndiericũkirwo, no gũthiĩ ndathire na mbere na mĩbango yakwa. No rĩu rĩ, nĩ nduĩte atĩ nĩ ngũrathima andũ a Jerusalemu na Juda. Koguo tigai gwĩtigĩra. Maũndũ marĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ mwaragie ũhoro wa ma mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ningĩ magoti-inĩ manyu rĩ, mũheanage matuĩro ma waragania o marĩa mangĩrehe thayũ. Mũtikanathugunde njĩra cia kũnũhana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũtikanarute ũira na mĩĩhĩtwa ya maheni. Nĩ thũire andũ arĩa mahenanagia, andũ matarĩ na waragania, ona andũ arĩa matũmagĩra hinya. Mwathani mwene hinya wothe akĩhe ndũmĩrĩri ĩno akĩnjĩra atĩrĩ, kwĩima irio kũrĩa mwĩimaga mweri-inĩ wa kana, wa gatano, wa mũgwanja na wa ikũmi gũgatuĩka thigũkũ cia gĩkeno na cia ndũrũhĩ harĩ andũ a Juda. Nĩ ũndũ ũcio thingatagai ũhoro wa ma ona wa thayũ. Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, ihinda nĩ rĩroka andũ moime matũũra maingĩ moke Jerusalemu. Andũ a itũũra rĩmwe marĩraga a rĩrĩa rĩngĩ atĩrĩ, ithuĩ tũrathiĩ gũthathaiya Mwathani mwene hinya wothe na tũkahoya irathimo ciake. Mũtigĩũke tũthiĩ. Andũ aingĩ na ndũrĩrĩ irĩ hinya nĩ magoka Jerusalemu gũthathaiya Mwathani mwene hinya wothe na kũhoya irathimo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ 10 a ndũrĩrĩ magecukumithanagia na Mũyahudi ũmwe mamwĩre atĩrĩ, reke tũtwarane nawe tondũ nĩ tũiguĩte atĩ Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Zakaria 9. Ndũrĩrĩ iria ihikaine na Isiraeli gũciirithio. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ ya Mwathani. Atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ atuĩte kũherithia bũrũri wa Hadaraka ona itũũra rĩa Damaski. Atĩrĩrĩ, to mĩhĩrĩga ya Isiraeli iki ya Mwathani, ona itũũra rĩrĩa inene rĩa Siria no rĩake. Ningĩ Hamathu itũũra rĩrĩa rĩhakaine na Hadaraka onarĩo no rĩa Mwathani. Na noguo matũũra ma Turo na Sidoni, o ũndũ ũmwe na maũgĩ makuo. Turo nĩ gwĩthiũrũrũkĩria rĩthiũrũrũkĩirie na thingo cia hinya mũno, na rĩgacokanĩrĩria betha na thahabu nyingĩ o ta mahuti. No rĩrĩ, Mwathani nĩ akarĩtunya kĩrĩa gĩothe rĩrĩ nakĩo. Ũtonga warĩo aũikie iria-inĩ, narĩo rĩcinwo na mwaki rĩrĩmbũke. Itũũra rĩa Ashikeloni rĩkona ũguo rĩtigĩre mũno. Narĩo itũũra rĩa Gaza rĩona ũguo rĩigue ruo mũno. Ona rĩo itũũra rĩa Ekironi rĩĩke o taguo, tondũ mwĩhoko warĩo ũgakorwo ũgĩthira. Atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ akaingatwo oime Gaza, nakuo Ashikeloni gũtigwo kũrĩ maganjo. Macotara nĩo magatũũra Ashidodi. Mwathani nĩ kũnina akaniina wĩtĩi wa Afilisti, matigacoka kũrĩa nyama irĩ na thakame, ona kana kĩndũ kĩngĩ kĩrĩ thaahu. Andũ arĩa magatigara magatuĩka amwe a andũ akwa, na matuĩke ta mbarĩ ĩmwe ya mũhĩrĩga wa Juda. Andũ a Ekironi magatuĩka amwe a andũ akwa o ta Jebusi. Nĩngagitĩra bũrũri wakwa, ngirie thigari cia thũ gũtuĩkanĩria kuo, na ndigetĩkĩria mũndũ ona ũrĩkũ acoke kũhinyĩrĩria andũ akwa, nĩgũkorwo nĩ ndĩyoneire na maitho makwa ũrĩa andũ akwa mathĩnĩkĩte. Mũthamaki ũrĩa woka. Andũ a Zayuni rũhiai, inyuĩ andũ a Jerusalemu ugĩrĩriai mũkenete, onei mũthamaki wanyu nĩ aroka kũrĩ inyuĩ, aroka na ndũhi atororetie, no aroka ahoreire, akuĩtwo nĩ ndigiri, o njaũ ya ndigiri.
Mwathani akuga atĩrĩ, nĩngathengia ngari cia mbara ciume Isiraeli, ona thengie mbarathi cia mbara kuma Jerusalemu. Mota ma mbara nĩ kunangwo makoinangwo. Mũthamaki wanyu nĩakarehithia thayũ ndũrĩrĩ-inĩ, na agathana kuma iria rĩmwe nginya rĩrĩa rĩngĩ, na kuma rũĩ rwa Farati o nginya ituri cia thĩ. Andũ a Ngai gũcokanĩrĩrio. Mwathani akuga atĩrĩ, tondũ wa kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ, kĩrĩa kĩamatirio na thakame ya magongona, nĩngatua andũ anyu eyathi, ndĩmarute irima rĩtarĩ maĩ kũu mathamĩirio. Inyuĩ mwathamirio na rĩu mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, inũkai mũcoke kũndũ kwanyu kũrĩ thayũ. Ngũmwĩra atĩrĩ, nĩũndũ wa mathĩna mothe marĩa mũrĩte, ngũmũrathima maita merĩ. Atĩrĩrĩ, ngũtũmĩra Juda ta ũta wakwa, ndũmĩre Isiraeli ta mĩguĩ yakwa, na ndũmĩre andũ a Zayuni ta rũhiũ rwakwa rwa njora, hũre andũ a bũrũri wa Ngiriki. Mwathani ekwĩyonithania arĩ igũrũ wa andũ ake, egũikia mĩguĩ yake o ta rũheni. Mwathani Ngai nĩekũhuha karumbeta, oimagare arĩ kĩhuhũkanio-inĩ kiumĩte mwena wa nakĩanda. Mwathani mwene hinya wothe nĩekũgitĩra andũ ake, nao manange thũ ciao, makĩanagĩrĩra mbara-inĩ o ta mĩrĩu, na maitange thakame ya thũ ciao, ĩnyũrũrũke o ta thakame ya igongona, ĩgĩitwo kĩgongona-inĩ igũrũ na mbakũri ĩiyũire. Mũthenya ũcio wakinya-rĩ, Mwathani Ngai wao nĩwe ũkamahonokia, tondũ o nĩ rũrĩrĩ rwa andũ ake makahenahenagia bũrũri-inĩ wake, o ta mahiga ma goro marĩa mekagĩrwo thũmbĩ-inĩ. Kaĩ bũrũri nĩũgathakara na wagĩrĩre-ĩ! Andũ ethĩ magekagĩrwo hinya nĩ ndibei na ngano. Zakaria 10. Mwathani kwĩranĩra ũhonokio. Atĩrĩrĩ, hoyai Mwathani amũhe mbura ĩrĩa nini. Mwathani nĩwe ũtũmaga matu ma mbura magĩe na akoiria mbura, na agatũma mĩgũnda ĩgĩe na irio nĩ ũndũ wa mũndũ o wothe. Andũ mahoyaga tũkai twao, na makahoya kĩrĩra harĩo nĩ maũndũ, no gũtirĩ ũteithio monaga. Aroti nao marotaga iroto cia maheni, na magacirugũria na maũndũ ma kũmũhĩngĩcithia. Kũmanĩrĩria kũrĩa mamomanagĩrĩria nakuo no gwa tũhũ. Nĩ ũndũ ũcio, andũ no kũũrũra marorũra o ta ng'ondu ciũrĩte, marathĩnĩka ũguo nĩgũkorwo matirĩ na mũrĩithi. Mwathani mwene hinya wothe egũkiuga atĩrĩ, nĩndakarĩtio mũno mũno nĩ andũ a ndũrĩrĩ arĩa maathaga andũ akwa, na nĩngamaherithia. Andũ a Juda nĩ akwa, na nĩndĩmabaragĩrĩra, ngũmatua mbarathi ciakwa cia mbara irĩ na hinya. Ningĩ thĩinĩ wao nĩgũkoima athamaki, atongoria na anene a mĩthemba yothe a gwathaga andũ akwa. Andũ a Juda makahotana o ta thigari iria irangaragĩrĩria thũ ciacio ndaka-inĩ ya njĩra. Makarũa tondũ Mwathani agakorwo hamwe nao, na nĩmagatoria ona mbarathi cia thũ ciacio. Nĩngekĩra andũ a Juda hinya, na honokie andũ a Isiraeli. Nĩngamaiguĩra tha na ndĩmacokie mũciĩ, makahana o ta andũ itarĩ ndatiganĩria. Nĩ niĩ Mwathani Ngai wao, na nĩngaigua mahoya mao. Andũ a Isiraeli makagĩa hinya o ta thigari, magakena o ta andũ moima kũnyua ndibei. Ciana ciao ikaririkanaga ũhotani ũcio igakena. Nĩ kũmenya ũrĩa Mwathani ekĩte. Nĩngetha andũ akwa na ndĩmacokanĩrĩrie hamwe. Nĩngamahonokia ndũme maingĩhe o ta ũrĩa maingĩhĩte tene. Ona gũtuĩka nĩndamahurunjire ndũrĩrĩ-inĩ, ona marĩ mabũrũri-inĩ macio ma kũraihu, nĩmakandirikana. O hamwe na ciana ciao nĩmagatigara na mainũke mũciĩ. Ngamaruta Misiri na Asiria ndĩmacokie mũciĩ, na ndũme matũũre bũrũri-inĩ wao kĩũmbe. Ngamenjera bũrũri wa Gileadi na wa Lebanoni, na andũ maiyũre bũrũri wothe. Rĩrĩa makagerera iria-inĩ rĩa mathĩna, niĩ Mwathani nĩngahũra makũmbĩ ma iria-inĩ, na hũithie maĩ marĩa mariku ma rũĩ rwa Nairo. Bũrũri wa Asiria ũrĩa mwĩtĩĩi nĩũkanyihio, naguo bũrũri wa Misiri ũrĩa wĩ hinya mũingĩ ũtunywo hinya waguo. No nĩngekĩra andũ akwa hinya, nao nĩmagathathaiya na manjathĩkagĩre. Nĩ Mwathani oiga ũguo. Zakaria 11. Athamaki atou kũng'aũranio. Wee Lebanoni hingũra mĩrango yaku, mwaki ũcine mĩtarakwa yaku. Inyuĩ na inyuĩ mĩthithinda rĩrai na mũgirĩke,
tondũ mĩtarakwa nĩ mĩteme karũndwo, mĩtĩ ĩyo ĩrĩ riri nĩ mĩthugange, inyuĩ na inyuĩ mĩgandi ya mbacani rĩrai na mũgirĩke, tondũ mĩtitũ ĩrĩa mĩtumanu nĩ mĩtherie. Ta iguai athani makĩrĩra nĩ kĩeha, riri wao nĩ mũthiru. Ta iguai ciana cia Ngatia ikĩrarama, mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani, kũrĩa arĩ kuo mĩciĩ yacio nĩ mĩthũkie. Arĩithi erĩ, Mwathani Ngai wakwa agĩkĩnjĩra atĩrĩ, tuĩka mũrĩithi wa rũũru rwa ng'ondu cia gũthĩnjwo. Atĩrĩrĩ, ene cio maciũragaga na matione wa kũmaherithia. Mendagia nyama ciacio, makoiga, Mwathani arogocwo nĩ twetongera. Ningĩ, arĩa macirĩithagia maticiguagĩra tha. Mwathani akuuga atĩrĩ, ndũgũcoka kũiguĩra tha mũndũ ona ũrĩkũ wa gũkũ thĩ. Nĩ gũtiganĩria andũ othe o moko-inĩ ma arĩa mamathaga. Arĩa maathanaga nĩ mekwananga thĩ, na ndikũmũhonokia kuuma moko-inĩ mao. Arĩa mendagia na magũraga ng'ondu nĩ manyandĩkire, na niĩ ngĩtuĩka mũrĩithi wa ng'ondu cia gũthĩnjwo. Ngĩkĩoya thanju igĩrĩ, rũmwe ngĩrwĩta ũtugi na rũu rũngĩ ngĩrwĩta ũrũmwe, na ngĩthiĩ na mbere kũhaarĩrĩra rũũru rũu. Na rĩrĩ, ngĩaga kũiguithania na arĩithi angĩ atatũ arĩa maathũire, na niĩ ngĩmaingata othe hamwe mweri-inĩ o ũmwe. Ngĩcoka ngĩĩra ng'ondu atĩrĩ, ndigũcoka kũmũrĩithia, wa gũkua nĩ akue na wa kũninwo nĩ aninwo. Arĩa megũtigara nĩ marĩane ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Thutha ũcio ngĩoya rũthanju rũrĩa ndetĩte ũtugi, ngĩrunanga nĩgetha rũtharũrie kĩrĩkanĩro kĩrĩa Mwathani arĩkanĩire na ndũrĩrĩ ciothe. Nĩ ũndũ ũcio kĩrĩkanĩro gĩgĩtharũrio mũthenya oro ũcio. Na rĩrĩ, arĩa mendagia na magũraga ng'ondu nĩ kwĩrorera maĩndoreire, na nĩ mamenyaga atĩ nĩ Mwathani waragia ahũthĩrĩte maũndũ marĩa ndekaga. Na niĩ ngĩkĩmera atĩrĩ, mũngĩona arĩ wega-rĩ, no mũndĩhe mũcara wakwa, no mũngĩona atarĩ wega-rĩ, no mũikare naguo. Magĩkĩndĩha mbeca 30 cia betha ĩrĩ mũcara wakwa. Nake Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, cikanie na kũu mũthithũ-inĩ wa hekarũ. Ngĩkĩoya mbeca icio 30, mũcara ũcio mũnene meciragia nĩguo ũnjagĩrĩire, ngĩcikania na kũu mũthithũ-inĩ wa hekarũ. Ngĩcoka ngiunanga rũthanju rwa kerĩ rũrĩa ndetĩte ũrũmwe, naguo ũrũmwe wa Juda na Isiraeli ũgĩtharũrio hamwe. Mwathani akĩnjĩra rĩngĩ atĩrĩ, tuĩka mũrĩithi rita rĩngĩ, no rĩu ũgũtuĩka mũrĩithi ũtarĩ kĩene. Nĩnjigĩte mũrĩithi arĩithie rũũru rwakwa, no ndarũmbũyanagia na ng'ondu iria irakua. Ndacaragia iria ciũrĩte, ndohaga iria nyunĩku, ona ndarĩithagia iria irĩ na hinya. No rĩrĩ, nĩ kũrĩa arĩaga nyama cia iria noru, na agatũranga mahũngũ macio. Mũrĩithi ũcio wakwa ũtarĩ kĩene, o ũcio ũtiganagĩria ng'ondu cia rũũru rwake, kaĩ arĩ thĩna-inĩ? Arotinio guoko na akũũrwo riitho rĩo na rũhiũ rwa njora. Guoko gwake kũronja o kuonja, na riitho rĩake rĩo rĩrotumumana. Zakaria 12. Itũũra rĩa Jerusalemu nĩrĩkahonokio. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ ũkoniĩ Isiraeli umĩte kũrĩ Mwathani, ũrĩa watambũrũkirie matu na akĩũmba thĩ ona akĩhe mũndũ mĩhũmũ ya muoyo. Mwathani ũcio ekuuga atĩrĩ, nĩngatũma Jerusalemu rĩtuĩke o ta gĩkombe kĩa ndibei, ndũrĩrĩ iria irigicĩirie na mĩena yothe ikamĩnyua itũgũũge o ta arĩĩu. Rĩrĩa igatharĩkĩra Jerusalemu, ona matũũra marĩa mangĩ ma Juda nĩmagatharĩkĩrwo. Rĩrĩa ihinda rĩu rĩgakinya, nĩngatũma Jerusalemu rĩtuĩke o ta ihiga iritũ harĩ andũ othe. Ndũrĩrĩ iria ikageria kũrĩoya nĩ gũtihio igatihio. No rĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikongana irĩtharĩkĩre. Hĩndĩ ĩyo nĩngatururia mbarathi ciothe na ndũme arĩa macihaicĩte manyiitwo nĩ ũgũrũki. Nĩngaramũria andũ a Juda maitho, na ndũme maitho ma mbarathi cia thũ ciao matumumane. Hĩndĩ ĩyo mbarĩ cia Juda ikeranaga atĩrĩ, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩwe ũheete andũ arĩa matũũraga Jerusalemu hinya, tondũ nĩ Ngai wao. Hĩndĩ ĩyo ngatũma mbarĩ cia Juda ituĩke ta mwaki wa mũtitũ, kana wa mũgũnda wa ngano nyũmũ, na nĩigacina ndũrĩrĩ ciothe iria icithiũrũrũkĩirie mĩena yothe. No rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga Jerusalemu magaikara magacĩire
o kũu itũũra-inĩ. Niĩ Mwathani ngamba kũhe thigari cia Juda ũhotani, nĩgetha ngumo ya nyũmba ya Daudi na ya atũũri a Jerusalemu ndĩgathiĩ na igũrũ rĩa ngumo ya andũ arĩa angĩ a Juda. Hĩndĩ ĩyo niĩ Mwathani nĩngagitĩra andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, ona ũrĩa ũtarĩ hinya thĩinĩ wao akagĩa hinya o ta Daudi. Nyũmba ya Daudi hĩndĩ ĩyo ĩkamatongoragia ĩhana o ta mũraika wa Mwathani kana ta Ngai we mwene. Hĩndĩ ĩyo nĩngahũũra rũrĩrĩ o ruothe rũrĩa rũkageria gũũkĩrĩra Jerusalemu. Nĩngahe nyũmba ya Daudi ona atũũri a Jerusalemu roho wa kũiguanĩra tha ona wa kũhoya. Nĩngacũthĩrĩria ũrĩa mathecire makĩũraga na mamũrĩrĩre o ta ũrĩa mũndũ arĩragĩra mũrũwe wa mũmwe. Makamũrĩrĩra o ta ũrĩa mũndũ arĩragĩra mũrũwe wa irigithathi akua. Hĩndĩ ĩyo Jerusalemu nĩrĩkagĩa na kĩrĩro kĩnene o ta kĩrĩa kĩarĩrĩirwo Hadadi-rimoni gĩtuamba-inĩ kĩa Migido. Bũrũri wothe nĩũkagĩa na kĩrĩro kĩnene, na nyũmba o nyũmba ĩrĩre ĩrĩ iki, athuuri mwanya na atumia ao mwanya. Nyũmba icio nĩ nyũmba ya Daudi, ya Nathani, ya Lawi, ya Shimei, ona ya nyũmba iria ingĩ ciothe. Zakaria 13. Mwathani ekuuga atĩrĩ, ihinda rĩu rĩakinya, gĩthima nĩgĩkahingũrwo nĩ ũndũ wa gũtheria njiaro cia Daudi, ona andũ a Jerusalemu kuuma mehia-inĩ na mathahu-inĩ mao. Ihinda rĩu nĩgũthengia ngathengia marĩĩtwa mothe ma ngai cia mĩhianano moime bũrũri-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgacooka gũciririkana rĩngĩ. Ningĩ nĩngeheria mũndũ o wothe wĩtaga mũnabii na niine wendi o wothe wa gũthathaiya mĩhianano. Thutha ũcio mũndũ angĩgathiĩ na mbere na kũratha mohoro, aciari ake makamwĩra atĩrĩ, nĩagĩrĩirwo nĩ kũũragwo, nĩgũkorwo oigaga atĩ nĩ ũhoro wa Mwathani aragia, no nĩ kwaria aragia ndeto cia maheeni. Na rĩrĩ, aciari ake makamũtheca na kahiũ mamũũrage o hĩndĩ ĩyo araratha. Rĩrĩa ihinda rĩu rĩgakinya, gũtirĩ mũnabii ũkerahĩra cioneki iria onete, kana arute wĩra wa ũrathi, kana ehumbe nguo ya guoya ya ũrathi nĩguo aheenie andũ. Handũ ha ũguo akoigaga atĩrĩ, niĩ-rĩ, ndirĩ mũnabii, ndĩ o mũrĩmi, na ndũire nĩ maga ũtũũro wakwa wothe. No mũndũ angĩkamũũria atĩrĩ, ironda icio irĩ gĩthũri-inĩ gĩaku ciumĩte kũ? Agacookagia atĩrĩ, ndatihĩirio kwa mũrata wakwa mũciĩ. Watho wa kũũraga arĩithia Ngai. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekuuga atĩrĩ, wee rũhiũ rwa njora, ũkĩra ũtharĩkĩre mũrĩithi wa rũũru rwakwa, mũũrage, na ng'ondu nĩikũhurunjũka. Nĩngũtharĩkĩra andũ akwa, na thĩinĩ wa bũrũri wothe icunjĩ 2/3 cia andũ nĩmegũkua. Na rĩrĩ, gĩcunjĩ 1/3 kĩrĩa gĩgatigara muoyo-rĩ, nĩngagĩtheria o ta ũrĩa betha ĩtheragio na mwaki. Ningĩ nĩngakĩgeria o ta ũrĩa thahabu ĩgeragio, na nĩgĩgacooka kũũhoya, na niĩ njokie mahoya makĩo. Nĩngakĩĩra atĩ o nĩo andũ akwa, nao nĩmakoimbũra atĩ niĩ ndĩ Ngai wao. Zakaria 14. Jerusalemu gũtharĩkĩrwo nĩ ndũrĩrĩ. Mũthenya wa Mwathani nĩwerekeire gũũka, narĩo itũũra rĩa Jerusalemu nĩrĩgũtharĩkĩrwo, na indo iria itahĩtwo kuo igayanĩrwo o kuo. Mwathani egũcookanĩrĩria ndũrĩrĩ ciothe hamwe ciũkĩrĩre Jerusalemu. Jerusalemu nĩĩgũtunyanwo, nyũmba ciũngũrũrio indo ciothe, ona atumia magwatwo na hinya. Nuthu ya andũ nĩmegũthiio nao mathaamio, no acio angĩ matigwo o kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, Mwathani nĩakoimagara akahũũrane na ndũrĩrĩ icio o ta ũrĩa ahũũranaga tene. Mũthenya ũcio Mwathani nĩakarũgama kĩrĩma igũrũ kĩa mĩtamaiyũ kĩrĩa kĩrĩ mwena wa na irathĩro wa Jerusalemu. Kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ nakĩo nĩgĩgatũkana keerĩ kuuma mwena wa na irathĩro kinya mwena wa na ithũĩro, na kĩgĩe na gĩtuamba kĩnene gatagatĩ. Nuthu yakĩo ĩrore na rũgongo, na nuthu ĩyo ĩngĩ ĩrore na kĩanda. Inyuĩ na inyuĩ mũkoora mũgereire gĩtuamba-inĩ kĩu, mũgayanĩtie kĩrĩma kĩu keerĩ, mũgethara o ta ũrĩa maithe manyu metharire rĩrĩa kwagĩire gĩthingithia hĩndĩ ĩrĩa Mũthamaki Uzia aathanaga Juda. Na rĩrĩ, Mwathani Ngai wakwa agooka arĩ hamwe na araika othe. Mũthenya ũcio wakinya-rĩ, gũtikagĩa heho kana mbaa, ona kana nduma. Gũgakoragwo na ũtheri ta wa mũthenya hĩndĩ ciothe.
ona mathaa ma ũtukũ. No rĩrĩ, no Mwathani wiki ũĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũgekĩka. Mũthenya ũcio wakinya-rĩ, maaĩ makembu magathereraga moimĩte Jerusalemu. Mamwe magathereraga merekeire iria rĩa cumbĩ, na marĩa mangĩ iria-inĩ rĩa Mediterranean. Magathereraga hingo ciothe, hingo ya riũa ona hingo ya mbura. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩwe ũgatuĩka mũthamaki wa thĩ yothe. Hĩndĩ ĩyo andũ othe magathathayagia Mwathani ta Ngai wao, na mamũgwetage na rĩĩtwa oro rĩmwe. Bũrũri wothe umĩte Geba na mwena wa na rũgongo o nginya Rimoni na mwena wa na kĩanda nĩũkaraganio. No rĩrĩ, Jerusalemu rĩgakorwo rĩtũgĩrĩte gũkĩra bũrũri ũrĩa ũrĩthiũrũrũkĩirie. Itũũra rĩu rĩkambĩrĩria o kĩhingo-inĩ kĩa Benjamini o nginya kĩhingo-inĩ gĩa Kona, kũrĩa kwarĩ na kĩhingo tene. Ningĩ kwambĩrĩria mũnara-inĩ wa Hananeli o kinya mahihĩro-inĩ ma ndibei ma mũthamaki. Na rĩrĩ, andũ magatũũra kuo magacĩire mategwĩtigĩra mũthiro wa mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ. No rĩrĩ, Mwathani nĩakarehithĩria ndũrĩrĩ ciothe iria ciahũrire Jerusalemu mũrimũ mũũru. Marĩ o muoyo, nyama ciao nĩikabutha, ona maitho na nĩmĩ ciao ciore. Mũthenya ũcio, Mwathani agatũma manyitwo nĩ kĩmako kĩnene na maturure, ũguo atĩ mũndũ akanyitaga ũrĩa mariganĩtie na guoko, makambĩrĩria o kũhũrana. Atĩrĩrĩ, andũ a Juda nao nĩmakahũrana magitĩre Jerusalemu. Na rĩrĩ, ũtonga wa ndũrĩrĩ ciothe iria irigicĩirie Jerusalemu nĩũgatahwo kwa ũingĩ. Ũtonga ũcio nĩ thahabu, betha na nguo. Mũrimũ ũcio mũũru nĩũkanyita mbarathi, nyũmbũ, ngamĩra, ndigiri ona nyamũ ciothe iria igakorwo kũu kambĩ-inĩ cia thũ ciao. No rĩrĩ, andũ arĩa magatigara a ndũrĩrĩ iria ciatharĩkĩire Jerusalemu magathiaga mwaka o mwaka gũthathaiya Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ta mũthamaki wao, ona gũkũngũĩra thigũkũ ya ithũnũ. Rũrĩrĩ o ruothe rũngĩkarega gũthiĩ gũthathaiya Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ta mũthamaki waruo, bũrũri waruo ndũkona mbura. Andũ a Misiri mangĩkarega gũkũngũĩra thigũkũ ya ithũnũ, Mwathani akamahũra na mũrimũ mũũru o ta ũrĩa ahũraga ndũrĩrĩ ciothe iria iregaga gũkũngũĩra thigũkũ ĩyo. Rĩu nĩrĩo ihera rĩrĩa rĩgakorerera andũ a Misiri ona ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. Mangĩkarega gũkũngũĩra thigũkũ ya ithũnũ, mũthenya ũcio-rĩ, ona mĩkwa-inĩ ya ngũrũkũri cia mbarathi gũkandĩkwo atĩrĩ, ciamũrĩirwo Mwathani. Ningĩ nyũngũ na thaburia iria irĩ thĩinĩ wa hekarũ igakorwo irĩ nyamũre, igatherio o ta mbakũri ĩrĩa ĩrĩ hau kĩgongona-inĩ. Ningĩ nyũngũ ciothe cia kũruga iria igakorwo Jerusalemu na Juda guothe ikamũrĩrwo Mwathani Mwene-Hinya-Wothe. Andũ arĩa makarutaga magongona nĩmakahota gũcihũthĩra kũruga nyama cia igongona. Mũthenya ũcio wakinya-rĩ, gũtirĩ mũhũri biacara ona ũmwe ũgacoka kuonwo thĩinĩ wa hekarũ ya Mwathani Mwene-Hinya-Wothe.